Na mimi nataka niwaulize hawa jamaa wengine. Mambo ni mawili my friends. Tafuteni sera na mkuje na track record yenu. Huwezi kusema kwamba umekuwa uongozi miaka 50, you have nothing to show for it. Wewe ni kumangamanga tu hapa unapigiwa makofi, ati ile kazi kubwa imefanyika ni wewe kupigiwa makofi. You have nothing to show for many years. Niokireira mwena wa mung'ethaniro uria ukoretwo ukimuthetia akiuga ndateanĩirie kĩoneki gĩake kĩa bottom up kuona muoroto nĩ gũkinyia bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa marĩa mathiĩte na mbere. Bottom up was not and is not a slogan. It was not mambo ya kuongea. It was a plan on how to lift Kenya from a third world country to a first world country. Kuna wengine saa hizi ndio wanaanza kutuongelesha, wanasema ati tumebadilisha, ati tumewacha bottom up, ati tumeenda first world. Mimi nataka niwaeleze, waende wasome manifesto ya bottom up. President oigĩte ndakũhingĩra ritho arĩa othe makoretwo magĩtwarithia na mbere ũici wa mahiũ, akĩrutĩra mũkana arĩa makoretwo na mĩcinga na kũmatha mamĩcokie wa gũkua ũgitĩri Transmara ũkĩmũrekwo na njĩra nene na kuga kure kana kware no nginya thayũ ũthingatwo mwena ũcio. Kila mtu atawachana na bunduki. Bunduki ni askari. Kama unataka bunduki, enda ujiandikishe kwa polisi, alafu utakuwa trained uwe policeman, uwe na bunduki. Ama namna gani? Ati unasikia mtu anazurura ati hapo na bunduki anachunga ng'ombe. Sasa bure kabisa hiyo watu. Muthia wa uhoro president aigĩrĩra cia mũnanda wa mbũri ũmũthĩ makĩanĩrĩra thũgũrĩ ya mbũri makĩria ma 8,000. President agĩtongoria mũnanda ũyũ handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu aciari arĩa ciana ciao iraingĩra senior schools mwaka ũkĩte no mathiĩte na mbere gũcaria ũteithio wa ũrĩa megũcenjia thukuru kũrĩ arĩa mataiganĩrĩte na thukuru iria ciana ciao ciĩtĩtwo. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩheanĩte ihinda rĩa kiumia kĩmwe kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gwĩkia ihoya rĩa gũcenjia thukuru ici. Kwa ihinda rĩa thikũ 3 hĩtũku, aciari arĩa ciana ciao irekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 makoretwo na wagagu, na ũũ nĩ thutha wa amwe gũkorwo mataiganĩrĩte na thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo thĩinĩ wa senior school. Thukuru-inĩ wa Sharp Education Center turacemania na aciari aya erĩ mekinyĩtie gũkũ makĩenda ũteithio wa ũrĩa mangĩcenjia thukuru kũrĩa ciana ciao ciĩtĩtwo. Mwana wakwa etagwo Francis Njuguna Njehia, aranyitire .61, aletwo Kĩamũtũgũ Boys. Rĩu ngũkĩte gũkũ cukuru tondũ ithuĩ tũrenda athiĩ Lenana tondũ ĩ hakuhĩ. Alafu Kĩamũtũgũ Boys nĩ arorete bado niendete sports, onokorwo wa STEM, wenu wa STEM no niendete sports, so alauga Kĩamũtũgũ sports facilities si active. Rĩu arenda bado kũndũ kwĩna active sports though ni wa STEM. Rarĩ na .42 no thukuru iria ingĩndathiĩ either Murang'a County, Nyeri, Kirinyaga, icio ciĩ hakuhĩ. Thengia ya imwe cia thukuru gũkorwo ciraihĩrĩirie, itũmi ingĩ iria iracũngĩrĩria aciari kwenda gũcenjia thukuru nĩkĩ? Director nĩ ageria kũndarĩria, nĩ akũnjĩraga ũhoro wa Njili Boys Murang'a. It's a national school, but niĩ nĩ ndĩratukanĩrwo cause combination ya subject cia Njili even though ni STEM ti the same na Lenana na Kĩamũtũgũ Boys. Combination rĩu hau ũguo nĩho hararehera thĩna ya subjects. Kũringana na aciari aya, kwaga gũtaũkĩrwo wega nĩ ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩkuo gũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũtukanĩrwo. Aciari aingĩ twĩndumaine onokorwo nĩ tura understand kidogo tondũ director witũ nĩ agereirie mĩcemanio ĩrĩa twĩtaga nĩ atũtaragĩria, but nĩ turacanganyikio tondũ nĩ turathiĩ director agatwĩra ũũ, ĩngĩ tukaigua ningĩ nĩ kwanĩrĩra ũũ, nona nĩ twateithĩka
na twataririo na twanyita tondu githomo giki bado tutie twamenya uria githiaga no ni twataririo na twaiganira na uria twerwo riu twirinde gwitikira maumirira o uria gugathie. Thutha wa gutaririo mitaratara iria irahuthika gucenjia thukuru na kiria kingigiria mwana kuona thukuru ingi ona endete, aingi maugite matire na wiki otiga kuiganira na thukuru ya mbere kuria mwana aretitwo. Tondu ku ringi mwana ni ararora ni aragubu cukuru akona cukuru ino ina ku mahuti-ini kuraihu but darame understand uria ihuana no ngioka otoke nake ahatutaririo ni akuigwira na hote ku understand na iganire. Distance iyo ndirona inene no in case ingiaga ndi comfortable na thukuru iyo aretirwo no wendi wakwa uma kono nyone thukuru ingi hakuhi. Ministry ya Githomo iheanite ihinda ria thiku 7 kwambiriria muthenya wa rucio kuri aciari guikia ihoya ria gucenjia thukuru angikorwo mataiganirite na thukuru ya mbere kuria mwana aretitwo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro. Na ahuthiri a mai bururi-ini mari na ihumuka ria guthie na mbere na kuriha mai thumuni thutha wa igoti nene ria Nyeri kurugamia nyongerera ya thogora wa mai iria irendekithitio ni ruhonge rwa kuramata mai rwa Warma. Ruhonge ruru rwendekithitie kuongererwo gwa thogora wa mai nginyagia ciringi 2 na thumuni, undu uria watumire ahuthiri a mai kuma Kieni gutemania cira igoti-ini makienda nyongerera ino kurugamio. Ahuthiri a mai bururi-ini mari na undu wa gukungwira mambura-ini maya ma thiguku thutha wa igoti nene ria Nyeri kurugamia nyongerera ya mai iria irendekithitio ni ruhonge rwa kuramata mai rwa WRA nginyagia cira uria watemanirio ni ahuthiri a mai kuma mwena wa Kieni. Utuithanio chairman wa mai wa gicigo giki Joseph Kagiri wa Mbugu akiuga ino ni imwe ya njira ya kuregana na nyongerera ino kuria ningi oritie ambunge gutemania ndereti bunge-ini kumateithiriria. O riri mawakiri maitu mari igoti-ini magietha uhotani ni tukuria maabitha a honge ciothe cia thirikari gwithema na ciiko cia mauru na watho cia gwika mauru na watho kuona andu kiumbe nio megukuithio murigo wa mehia mao angikorwo ni maguthie kinyume kia watho na guthukangia indo cia muingi. Niturahoya thirikari na muno WRA iria bataire kuregulate mai itige gutindika ati mbeca ciongererwo nao arimi na andu a Kenya bage gukuria irio. Ona ndiragiria kuyuria turi maciamende ma project ici ciothe cia Kieni. Thirikari iracaria mbeca cia gwika atia na gutire rui yakite rui no ruria rwari ho ruria Ngai ombirethi ona gukamaroka kugetha kuria matahandite na riria andu a Kieni marairia gwiteithiriria na uteithia bururi wothe ni rwa uthondeka irio nao maroka kumahinyiriria. Mweneni wa atongoria a tabarĩra cia mai kuma Kieni makiuria thirikari guteaniria nyongerera ino kaimana kuona a Kenya no guthinikana marathinikana ni ngarama ya muturire kwambatira. Itua riu ria igoti ni turetikia ati igoti ni rigutua matua kuringana uria kwagiriire ni undu wa andu aria mahinyirikiire kuria macinani twage kuriha 2 shillings and 50 cents no twitikirio andu acio marihega thumuni ni tondu 250 iguru muno koguo ithu tikurega turarega kuriha mai no ni ihoya twitikirio turihega thumuni ni undu ya garama ya maisha. Hamwe na uguo Kagiri ni augite ni marikite kumenyithia ministry ya mai itua riri kuria mamerite itikire gwathikira itua riri ria igoti. Ngiributira Kameme TV kuma mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi. Gatho Wahu ni gutuhariria riboti iyo. Gatho muno makiria borathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe twitikirie tuhumuke oro hanini twina riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. Stop!
StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series. Awe-inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter, and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe haria bagiti ya kiro imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe kana ungienda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Mwirori wa Kameme TV mwaka wa 2025 ni mwaka tutirithanĩtie o wega na kuma metha ya mohoro ya Kameme TV na mwena ũrĩa ũngĩ mĩgũnda-inĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi tukamwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũrĩ na umithio. Merry Christmas and a happy 2026. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tabarĩra ya gwakwo gwa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩkoretwo igucĩrĩirie ũteti na njĩra nene, thirikari ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũbango wa gwaka barabara ĩrĩa ahũthĩri ayo marĩrĩhagio, no president athiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ ĩno nĩ barabara ĩkũhingũra matũra matiganĩte. Mũrũgamo otocio ũkĩheanwo nĩ Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui ũrĩa ũrĩtie mũingĩ wa kũrĩa barabara ĩyo ĩgerete ũhingũre maitho na kuona mĩeke ya kĩwonjoria ta ũrĩa Kimani wa Ngunjiri aratarĩria. Shangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi. Ndereti tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit ĩronekana atĩ ĩtegũthiraga yatĩra. Atongoria a mĩahũ ngũrani makoretwo makĩgucania kĩmĩario na kĩũria gĩa kana nĩ ĩrabatiĩ gwakwo na kũrĩhio ahũthĩri ayo. President William Ruto augĩte atĩ waki wayo nĩ ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa mĩgambo ya ũregani gũkorwo ĩkĩrekererio, akiuga atĩ nĩ kũhingũra mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Nimesema kutoka Rironi mpaka Naivasha itakuwa barabara ya leni 8, leni 4 juu, leni 4 kupitia Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunaweka leni 6 inakuja mpaka Nakuru, alafu leni 4 inakuja mpaka hapa. Wakenya wajengewe barabara bila kulipishwa vile uchumi wa Kenya imekuwa hapo awali. Na kama lazima ulipishe, unawapea alternative. Mwenye wa kulipa ni sawa, lakini mwenye hataki kulipa na analipa kodi apewe alternative ya kutumia barabara. Tunaambia rais wetu, wacha kusikiza kelele ya hawa watu. Wewe jenga barabara. Wewe jenga barabara hii ya Rironi. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui ũrĩa ugĩte atĩ rĩu mũingĩ wa matũra marĩa makũhutio nĩ barabara ĩyo mabatiĩ nĩ kwambĩrĩria gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa mĩeke ĩrĩa ĩkũhingũrwo nĩ barabara ĩno. Roads create business opportunity, trading opportunities, wealth na maũndũ mangĩ mothe. Na njuge Kenya barabara ta ya kuma Naikuru rĩgũka kinya gũkũ Nairobi to barabara ya Kenya. Andũ Uganda maragera ku, andũ wa Southern Sudan mekũgera ku,
andu akinya DRC maragera kuu. Ningĩ kĩguni gĩkĩ gĩkũhutia nginyagia aikari a Nairobi arĩa rĩu mangĩkorwo na mweke wa gũikara nja wa mũciĩ mũnene, no mahũre biacara ciao oro gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa kũhũthĩrio mĩthiĩre. Nayo Nairobi rĩ ĩgũthiĩ rĩu kinya Naivasha, kũrĩa andũ marĩikaraga Naivasha magoka kũruta wĩra gũkũ, tondũ ndagĩka 40 wĩ Westlands tayari. Koguo ũgũkora kinya residential ĩrĩa ĩkwanjia gwakwo Naivasha citirakwo cia andũ arĩa maikaraga kũu, cirakwo na ningĩ nĩ ũgũkora ningĩ kwĩna shuttles, ngari ĩro ya 40 minutes nĩ ikinyire nĩ yacoka. Koguo tũrageria kuga atĩa rĩu nĩ kiũndũ kĩngĩ Naikuru na Naivasha nĩ gũkunũka fresh. No ona kũhana oro ũguo kĩũria kĩgiĩ mũbango wa kũrĩhia ahũthĩri a barabara ĩno no kĩrathiĩ na mbere na gũikanĩrio gatagatĩ ga atongoria ngũrani, no Kinyanjui augĩte atĩ ũcio nĩ ũteti ũraingĩrio tabarĩra-inĩ ĩyo. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa atũmĩri a barabara ya gũthiĩ Naikuru na niĩ ndĩ tayari kũrĩha. Niki kaba ndĩhe 3,000 kana 4,000 na ndĩcua ndauma haha thutha wa mathaa 3 nĩ ndakinya. So when you do tolling as Kenya, you are basically giving over the advantage Kenya has as a business hub and an investment hub to the other regional economies. Ti wega gũ-politicize mĩbango ya thirikari. Na njugi atĩ ona tũgĩaka Thika Road kũrĩa andũ mathire igoti-inĩ, expressway gĩakwo no gwathirwo igoti. Atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makĩregana na waki wa barabara ĩno kũgerera mũtaratara ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra wa ngirimiti ya PPP, makiuga atĩ ũyũ nĩ mũrigo mũnene ya Kenya marenda kũigĩrĩrwo ciande-inĩ ciao nĩ thirikari kũgerera ngombo hithe. Kenya haikubidi ichukue loans ambazo ni illegal. Kwa nini sasa tunakuja na mfumo wa Kenya ambao wanalipa kodi ya pay, wanalipa kodi ya VAT, wanalipa fee levy, alafu huyo Mkenya unamwambia ajijengee barabara atakuwa analipa? Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, a Kenya nĩ macakaĩte kũremererwo nĩ ngarama ya ũkui wa gũthiĩ icagi-inĩ, amwe ao makĩhũndũkĩra thitĩnji-inĩ cia ngari kumana na thogora wa igũrũ wa ũkui. Mũgarũ na mĩaka ya hau kabere, ngari cia ũkui wa mũingĩ irauga namba ya athii nĩ thiĩte thĩ gũkĩringithanio na thigũkũ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi na riboti makĩria. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yatinda thitĩnji-inĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa amwe a Kenya maitĩkĩte makĩerekera icagi-inĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas. No mwaka ũyũ wanyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũkui magacora mbica ĩrĩ na ũtiganu na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, makiuga mwaka ũyũ ũrĩ na ũtiganu na mĩaka ĩngĩ kuona namba ya athii ĩrĩ thĩ makĩria. Na rĩrĩa Dithemba yakinya ithuĩ ta ithuĩ andũ matatũ tũiguaga tũiganĩire nĩ wa gũkorwo kwĩna athii, no rĩu thikũ ici gũtirĩ na athii ona hanini tondũ watuĩria andũ matirĩ mbeca. Rĩu ngari icio ngĩtuĩra cina mbaũ igũrũ, na Dithemba iria ingĩ gũtirĩ ngari ikoragwo na mbaũ igũrũ. Gũkũ mbaũ ikoragwo ĩ thĩ, andũ makoragwo makĩũria ngari ciko, no rĩu nĩ ithuĩ tũrathaitha athii tondũ athii matirĩ mbeca. Niĩ hakwa nĩ horu mũno, itakĩrĩ ndatĩra thigũkũ na rĩu ĩno ndikũmĩthiĩ mani, ĩ igũrũ mũno. Nĩ kũru andũ nĩ megũtigana na maũndũ ma holidays. Na tũtirĩga kuona Christmas teno ĩna mathĩna maingĩ ũũ na ĩna ũritũ mũnene ũũ. Kũringana nao mwaka ũyũ athii nĩ maremereirwo nĩ gũthiĩ icagi-inĩ, kũrĩa aingĩ ao maratetia thogora wa ũkui ũndũ ũmwe na ngarama ya mũtũrĩre. Rĩu ũguo Dithemba ĩno ĩna tofauti na December iria ingĩ, nĩ kuonania andũ matirĩ mbeca. Niĩ ndiũĩ mbeca kũrĩa ciathire tondũ rĩu ũngĩtũtuĩria rĩu ndagĩka ĩno tau ngari tũrehagia ngiri Dithemba ĩyo, no rĩu nĩ kũmathagia tũramathagia ciringi 800, no hĩndĩ ĩyo ngũigua mũndũ oigana okorwo nĩ ngiri no ngũthiĩ, no rĩu tiguo kũhana. Rĩu andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ areka mathabu ma Januari nĩ tũracokia ciana cukuru, gũtirĩ na mbeca, no ũkona handũ ha kũhũthĩra mbeca icio kũhũthĩra nyingĩ na thigũkũ, ũkona kaba ũepuke maũndũ mamwe ma thigũkũ weterere nginya Januari. Na ũrĩa tuonete Ngai no atuoheire tondũ andũ matirathiĩ, gũtirĩ wĩra. Ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩno no tũkũrĩa twaragie ma, tũrarĩa kĩ? Tugacemania na ũmwe wa athii ũĩkaine ta Kwamboka, ũrĩa ũgũthiaga mwena wa Gĩthii, no ndanahota kũinũka nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũthii ũrĩa wongererekete kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 3,000. Nilikuwa nataka niende nyumbani lakini fare imekuwa juu.
pesa, ani hata kupata chakula ni shida. Hata kutumia mtu alizao aende Christmas aende kula ni shida. Sasa nimeona ni heri nirudi penye nakaa. Hata watu wameamua wasiende. January vile tunaingia hivi ni school fee watakoza. Kama bini 3,000 na wako familia ya watu 5. Hiyo ni 15,000. Haizi manage. Itabidi alale auze simu, wengine wauze vitu zao, wengine wanauza makama viti. Guthuka kwa maundu makiria kimuhuko haria Kenya wacungiriria mathina maingi ma kibesha maria Kenya maraina umuthi riu makiuga mutugo wa kuinuka icaginde urathi ukuite o kahora. Ona ni nyinukitie andu makira andu kuma andu 7 makanjira ati andu acio marenda kuinuka na andu acio marenda guthie gicagi na makanjira 2026 matigucoka Nairobi tondu mawira ni mathuku muno. Watu wengi sana watashinda kwenda nyumbani kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia unaona watu wamekaa huku wamejazana, hao wote unaona wamejazana huku ni abiria. Changamoto ni kwamba hakuna hata magari. Gari za town service zinakujaga huku lakini utapata zingine hazina TLB. Hadi ni Kameme TV turakoni Bataro wa Mwangi. Tukihugukira ciĩgiĩ mathako, Peter Kafuro niwe mũhotani wa mwaka ũyũ wa mashindano ma golf ma Face of Kenya Charity Tournament maria maratabanirio kĩharo-inĩ kĩa Kiambu Golf Club. Kafuro amathĩte pointi 60 na 8 kũhota mwena wa arume mbere ya Martin Nyaga na George Njoroge. Mwena-inĩ wa atumia Charity Njoroge ni wahotanite na pointi 78 mbere ya Jamil Gashero na Martha Jerry. Mashindano maya mararetehete hamwe makiria ma athaki 70. Our Face of Kenya International, which is a foundation of Kenyans across the globe. I'm very excited today. We have had a fantastic day at Kiambu Golf Club. We've had 72 golf players who came to the field, and the tournament was just amazing and they've loved playing. But more for us is for what the project is doing. For after the golfing project today and the dinner event, as you can see what has happened, we have been able to have a school in Kangure being changed its face. We don't just build school, we change the faces of school, just adding on something small. We have children in school who are getting fed. The event today is saying that as much as we enjoy the golf game, there's philanthropy involved. And why people ask me, why have you brought Face of Kenya to the golfers? I did not bring Face of Kenya to the golfer. They requested, they said, Face of Kenya, you do international event. Does it mean in Kenya we don't have Face of Kenya? Can we not be Face of Kenya? And I did not push them to do this. They planned the event last year, Roiro Golf Club, which was another amazing, fantastic event. And today they've come to Kiambu Golf Club, and you can see the turnout has been amazing. And who knows about them coming to play internationally or them playing in a different club in Kenya, because we feel the support today. Na riboti yo ya mathako ma golf kana muthako wa golf niyo igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ngatho ni undu wa unyitaniri waku no reke tucemanio ringi wona ciahanda thaa 3 ni undu wa riboti cina ingi nyingi na njira ndikadikiru. Mutauri bitu na njira ya ciekwa uma wa ngui wa Mwangi njitagwo Muburu wa Chege. Thiĩ na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ gũkũ kwa Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#
Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drum. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You will go. Ria, are you ready? Taita kainaro cio gathereria wega wa monyobie niguo naria matoe mamenye otugi na tha ciake nĩ nyingĩ otugi na tha ciake nĩ nyingĩ. We mwega we shabiki wakwa na mwiroreri wa Kameme TV, ndoka gukwendithĩria Christmas njega ĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Mwathani na tukirugia mwaka wa 2026. Irathimo cia Ngai cikorwo hamwe nawe. No ririkane mambura-inĩ maya nĩ wega kushare na ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. God bless you all. Merry Christmas and a happy New Year. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Aya, ndio huyo mse tena. Mse waje. Cheki tena. Angalia ametoka. Aya. Wewe, bure kabisa.